Ni ndeto eri ya hithuririo hindi ya giikaro gatagati ka urugamiriri wa kambuni ya utabia wa thitima Kenya Power, maabithaa wathani wa matura na muingi niguo kwariria uria mekung'ethanira na andu aria makoretwo magiikira thitima matekurumirira mitaratara iria yagiriire o undu umwe na kuhurana ciiko cia uthukangia wa indo cia thitima. Kuringana na murugamiriri wa kambuni ya Kenya Power kaunti-inĩ ya Kirinyaga rutto kipkorir, andũ mugwanja nimarĩkĩtie kũũrwo nĩ mĩoyo yao na angĩ marahonia nguraro hamwe na ũthũkangia wa indo, hathara ĩrĩa ĩcũngĩrĩirio nĩ andũ gwĩkĩra thitima ũrĩa gũtagĩrĩire. Tumepata changa kadhaa, watu wamekufa, kama sasa tumepoteza watu zaidi ya 7 tangu tulipoanza mwaka, na wengine ambao wako hospitalini pauku kwa njia moja ama nyingine kwa vile wanatumia stima. Rutto augete macemanĩtie hamwe na maabithaa wathani wa matũra nĩguo gwetha njĩra cia ũrĩa megũteithania gũthomithia mũingĩ bata wa kũhũthĩra thitima ũrĩa kwagĩrĩire na kũng'ethanĩra na arĩa makoretwo makĩiya thitima. Connections ambazo haziambatani na vile Kenya Power tunahitaji, na hizo kwa mara kwa mara tunaenda round tukiangalia kwa na timu zetu. Tuna disconnect wengine, tuna advice vile ya kufanya kufuata njia hila mikakati ambayo inafaa ili wapate kuwa na stima. Munini wa County Commissioner wa Mwea Ithuwiro Vincent Kiveji augete ni kukoreto na wogerere kuwa metunera yumanaga na thitima, na uo kure na fata munene mwegi kuthomithia ũhoro wa kũhũthĩra thitima wega, akĩranĩra atĩ rũhonge ũgitĩri nĩmekũng'ethanĩra na arĩa maiyĩte thitima. Ajali mingi sana ambazo zinatendeka kwa sababu ya ukataji wa miti hapa eneo letu, na ndio tunaenda huko nje tuweze kuhamasisha watu wetu ile mikakati wanafaa kufuatilia wakati wanataka kuangusha miti, ndio tusiweze kuharibu zile power lines. Uthukangia wa indo cia thitima ta transformer ni ndeto ĩkoretwo arĩ thĩna mũnene. Rutto akiuga nĩmathiĩte hathara ya mamirioni ma mbeca ĩndĩ kũrĩ na andũ maikĩtio ngono na gũkinyia igoti-inĩ. Apart from vandalism of the our lines, we have also been witnessed vandalism of transformers, but serikali imeweza pitia kwa polisi na sipu wameweza kuwa macho na kufanya patrols kwa hizo areas. Rĩu mũingĩ nĩ ũrĩtio kũrũmĩrĩra makinya marĩa magĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa marekĩra thitima nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino ya thitima. Fundi wa stima si fundi wa stima not unless he's licensed, na wanafaa kuwa na hiyo certificate of license, na pia wanapatiwa mpaka cheti ambayo wanaweza kuonyesha. Ukiwauliza watamfaa kukuonyesha. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, jitagwo wainaina wa kieriĩ.